chuni hugi shaja mukira dereti muaki muaki chukayo kina chuka kugwira tarada tiri ginereu noru mudhenya wa jumatano aramidhi na juma tafaririni awe tiri dhia show uge telefoni muheshimi wa kimani waema mutaboti uge ni jungwa diaspora tv duka hechukuwa ni muagoyu dugi uke tuterete woko titako kumaguo. Good Friday, thank you very much. Oh yes, a very good Friday, thank you very much Zafurahi Day. Akira mudhenya mwega muno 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 ngai atunengerete. Thank you very much. Nitando akuwe mwireri, nitando akuwe gutuyukia, and nitando akuwe gutuma tukoro twinawe haha. So thank you very much. Nitando akuwe gukoro gituyukia guko twita Jungwa Diaspora TV na tukogwa ni wega muno muno makiria nitando gutura na mwana ithwe na safari ra gwitirithia show ni jitekaga Kimani Waema ngijita honorable Kimani Waema ni guigwa genete makiria na ngatho cia mwanya muno makiria. Ngikiwa ni wega nitando akuwe gukoro gitweterera na gukoro githie na mbere na safari ino ito tugithie na mbere na kwariria debate itu ya mudhenya umuthe kana discussion itu nigetha tuko tukimenya kihumo gya kurunga ciana citu miturire ya ciana citu ringi agirira no ria ciana citu tuge sifundithia in a way that muturire wao ni warugama mudhenya wa ni warugama ni tandu ra ruciaro rwao tondu tutirwagirira mutu ni ndu wake paso taru ni ri ni jugaga ni ndiarerirwo ni ndiarerirwo ni tandu wa gagirira ndi wika ni njagirira na ruciaro rwakwa na ruona ni ndagirira ruciaro rurera ko gaciara ngameka bigane getha ruciaro rona rurwagirire kogwo thank you very much na nikyo tuko tugithi pattern itu kire gitumite ayuthi kana ayuthi more kurira johini kurira umalaya ine kurira tumitega immorality kurira maundu maingi muno muno magitumaga gina maundu maingi mathuke ni tandu ungiaga ni turagirire ti muthenya wa ira ni turarite uhoro wigie uria ciana cithomaga thuru characters ya maithe mao manyina mao uria ukoraga andu acio matirakorwo magikupa uria aciari ao mekaga na nikio turenda kwarĩria tukauga atĩrĩrĩ nĩ tũrauga atĩrĩrĩ nĩ maũndũ marĩkũ macio aciari materaga ciana ciao. For example ndane gwada kogoro tukenereria mundu tamacio ri oko nitandu twaberirie na taru tanake taru anake ni ukoraga ni maraingiriria na drugs itene muno kana mundu ucio akora ni ambiriria drugs na ni ambiriria maundu maingi muno mare megutuma muturi wake ugathuka taru ni njoe ati mundu anakoro ndina arata ingi mana huthira drugs ta icio but they don't know the negative side ere gatuma kana side to sitaga side effect ya kindu kiu ukora mundu ucio ri ameka ita part of the dimetari creation kana dimetari kindu gya gwikenia I kindu gya gwikenia tondu mundu ucio ndaramenya kuna side effect ina kindu kiu no mundu ucio areciria ni gukena tu arakena tondu mundu ucio ndari aikario the akirwa atiriri giki ri side effect yago ni ne ni guthukiria kina na kina tondu ni ukoraga andu ingi makinyo johi no mundu ucio ri oko nta mucire mwiraga ati we ni ha ino ti njega no nda mwiraga ino ti njega niki no nginya tungiota gwikaria aciari aria mena anake ao ni wega mundu ucio tari amekunda na nikio tu kindu kia mbere wa mbiohithe akoo we ni unyuaga tondu wanekora ringi ni wekorire we ni wanyuire na ndwagire mundu gukwariria ni wega mwana waku nambe ndugetikire acoke haria we wari ndugetikire mwana waku angicoka haria we wari kana kunyua kuu wonire ni kuru kuu mwiraga ni kuru no nginya ungimwambiriria haria cikari komera atiri na tondu anake na tondu ni urithie ukore anake ni urithie thukuru ukore anake maranyua bangi na matiri maririo tondu nie ni mwana wakwa na ni ngwendete na ndirenda ukore wina character ta ino nderete twina mamu tukurerete twina mamu wanyu uronyonaga ngika nyina wa mami guo tondu niguo athuri mami guo na kindu kiu gikuru kiria riri uronaga ngiariria mami guo uyona ngimwika iku bed ukona ni dathi ni damu ni dare rutumai no na ni ajika bega na ni ngoma hau shopping ga kana kamututa kau di no kana manegeno na ingiko ndi munugu yani kugiria kugira mundu ucio ati ena future ni kumuonia ati mundu ucio ri ni agatuika muthuri one day one time hatacho wakora ngira kwina gaze wala kora kwina ndu me they are gaze they don't know about ihiko to mundu ucio ndonire gikeno kinene kigi ihiko na ni kora ndu ungituiria andu aria me gay matikarire magikario thini wa future kana matikarite muno na ciari yao makimenya ati kihiko gicama atia
na kihiko gigutethia te future yaku ya rucio kugo mundu ucio kora ningiria maundu maingi mundu to ni introduce ro kindu akigeni muturireini wake atari igua kugo ni kugeria na thiri kugeria bikoraga ni waingira kuo so asiari the first part konia mwana waku the first part konia mwana waku atebe we muciari ro fatara nitikana rucio rwaku ende rwagiriru ni umwambiriri na kihiko kiu giaku kiria we nakio even if you are single mother mwonereria single mother yokire ni tandu agike na with a good reason kure mundu iraga mundu taru kore kura mutumia ni single ena muirito kamera tiri tiga no cio ni aguthiro ni rori na mundu maria yani wonithiriria muirito ucio uru wa muthuri niki kabe atakagia mucio rokira mutumia rwa kugia muci ni wa mwonereria takuga ati tandu we we single ri ona mwana waku ni afuata character yaku kure single that is very bad tandu mundu ucio ni wa mwonereria muthuri niki onaga andu igimuga ati mwana muthuri monaga nyamu why wa mwitanya muniki tandu ona mundu ucio muthuri ngucio ngitwiria ringi future yake ndaririo na nikio tandu turengerurira riu tweherie character iyo tumieherie tuge atiriri muthuri uri tumutungatire kuma kana kanini we wa tandu turarire mundu ucio wina kana kanini mutu ucio ta urungeru wi haria thi umwonie kihiko kiagiriirwo gukorwo giki na the purpose yake kihiko ni atia na cama wa kihiko ni ki na advantage and disadvantage gutire kindu gi gutire kindu na nikio gi sukari na cumbi sukari ni moro sukari ni wi cama wi murio tuga wi murio na guo cumbi ni mororo ni kindu gi utangienda hakuhi nawe ona life ni guo ihana ni cumbi na sukari ona kihiko ni guo kihana ki ngundi ki hagi ki maithori ki githeko koguo mundu tabacire tubate gukorwo tukini family cio giguo andu aingi ungikorwo ukionia mwana waku ati gwaku hindi ciothe ni gwathukire ri ona gwake ro expect akagia kihiko ri na nikio ona andu aingi ni matuikire riu ni maigirwo ni immorality matiui gukorwo ati ni ku maintain na mutumia waku wakira mundu ucio ni athie kawangware ni athie githumo ni athie kakamega ni athie kundu gwitagwo mombasani ni athie kuri kuri gwitagwo mandera kuri kwina thweri mundu ucio ni agia na kindu kia muingira that spirit because not met the spirit tondu ni ugwa kindu kiu ni urenda muno ugakora ni wathie ni wambiri kuhungura ni wambiri gwika maundu maria mangi tumu muturire waku ugathuka koguo aciari we have to take that part the first priority na nikio ndera nigetha tugicokeri muthenya wa Wednesday next week ni ngwetha mutarani nigetha next week tugakorwo agitwira atiriri kana maundu macio ri niki gitumaga thuri metigire maundu macio kana atumia matikariri maundu macio ni gukorwo ndina mutarani atwire maundu macio thiini wa tabara ya gwitithia kairia tuthiite na mbere guthii tukimurikaga biacara yaku na ugikorwo we wina ungienda gutwariria thiini wa programu ino no twandikire hau no the inbox ya kindu tutaga Jungwa Diaspora TV utwandikira nuko nda tabarira ino ufata ukandika na rito gwitirithia nigetha tukamenya hari ronda gukorwo kiaririka so we mwiroreri we wi muciari kana we urabanga gukorwo wi muciari na ngikorwo we ni unete muturire waku ni ukinyite muciari ni njukuri andu ingi maruzite hope is now your time to recover wabe be curie ni undu wa rucio rwaku na ndungiikara ati uguo ngiuga ati we wa mbui kana we kamau wi hau ati we rucio rwaku na we ni rwaharaganire ni rwakinyire muico ni wonire ta wakinyire handu ta waigwira riu nie ni ndakinya muico kimani wa ema ti ihinda ria kuria kinya muico ni ihinda ria kuria kwihanda ihinda ria kuria kwihanda twambiriria na aciari tucoke tuthii kwi mwarimu na mwarimu na kanitha tondu acio nio mamuldaga muturire wa mundu tondu korwo ndingiahotire guthoma ndingiui gathungu kau njui kana gathwari kau ndingiui tiga ni mwarimu then ngai ucio njui ati ni anangagira na ngeka maundu maria mangiri ingiri kuriganirwo niwe angikorwo ndithiaga kanitha so kindly ni ngwenda tukorwo tukiaranĩria tukwetha nginya atarani maigana ũna harĩa tukorwo tukiaranĩria maũndũ maya megiĩ family matters iria igũtũma ihiko cirũgame iria cigũtũma ihiko cikorwo cikĩrũgama na nĩgetha maũndũ mothe marĩa tukorwo tũkĩarĩrĩka magakorwo marĩ ma gũteithĩrĩria magakorwo marĩ ma gũteithia thĩinĩ wa society so thank you very much nĩ tondũ waku ũrathiĩ na mbere gũtwĩra thiĩ na mbere gũtwĩra kũhĩtũkĩra kwenda mwena wa Facebook Jungwa Diaspora TV ona thĩinĩ wa YouTube nĩ Jungwa Diaspora TV kũu nĩkuo ũngĩtwĩrorera nĩgetha ũkorwo ũkĩona episode citũ ona tũgĩkorwo tũkĩarĩrĩka nĩgetha mũndũ mothe makorwo makĩrĩ chonjo sana so thank you very much na nĩ ndĩrakũririkania atĩrĩrĩ wee nĩ ũroraga ũkona he kaũndũ wee wĩiguaga mwana tarĩu niĩ wakwa ndĩmwagĩra ndingĩmũiguĩra thoni niĩ tarĩu kamwana gakwa nĩ ndĩkeraga tondũ na rĩthiĩ ona kairĩtu nĩ arĩmenya atĩ ĩ kairĩtu karĩa kaĩ kareteithia na njĩra ĩhana atĩa na nĩkĩ tombĩtwo ũguo kana kũu nĩ ngũhota gũkarũngĩrĩria ũyũ nĩ mũcana ũyũ nĩ kijana ũyũ kijana nabaa hivi
yani na age ndugathi nyingi utengure fi tondu wategure nie ni maundu meguthuka ni athi anirire barabara ini na ni uricionoka kugu ni ukamwira taru ni warakora ngina mwana arekira thurwa ri aano na thurwa tondu ni harukagio agathi bedroom akona igitwa hau onokone ni aithe akona ni akira ni amiohereria tondu na menya atiriri ifati wonage mwana ucira bateria thurwa igano o ni akirire ni ambiriri kumiharukia bere andu ukana mwana ucio na regiconoka tondu mundu ucio ndoi we oi ni gwikiragwo tu ndoi ndoi kuria muiretu ndoi kuria akiria so ni aramenya I mams ni yangu tau ni nyana gako akiona ga sister yake njira apa na ini amso ni jugu akinjira ini ya uyu msana wetu nake kairi tu gako kanja ini ya baba ni ona ni aramenya ni aramenya kitumundu turi ni aramenya kindu kia mundu murutire kuma hau nigetha mwana ucio na ngigakura ri ni gakoro ena muthingi oi wega na uru angikorwo ni ekaka undu tondu ni akorwo ringi ni onaga tu episode tutu twa tumitaga atia ni aira meroragira tuciitaga ta ici movies cia wendo soaps yes ni hakuhi ndiganirwo soaps ona mwana ucio ni athi ni akici mu rwa nyina ukamwira mwari wa nyina kana mu rwa nyina ni maundu ta macio ni ona tondu kaundu kau ndoi kageka guku riu na ndoi geka ni wega turunge ciana citucirio nini tondu tha ici ndigwiciria kwi mwana kwi mundu ungindutira mwana a wa miaka itano mwira ati mwana ni kuguraguragwo atakwambia nini hee reka itwari uhoro wa ma noguo niguo turakorwo tukeririria koguo reka itukorwo twihandite na tumenye mithingi ya ciana citu na tumenye uria ciana citu cikurirwo na njira njega na tumenye uria ciana citu cikuma thiini wa njohi-ini tukumenya ciana citu uria cikwehera immorality-ini tondu nicio ciracungiriria mirimu na kugia early pregnancies because wathi wakora twana innocent twakira zeiti nitwakomania nitwagia mwana turi tunini because they don't know mere kandu kau mona makona tari kage o turia wonaga mundu ni aguraga thimu but ndoi reason ya thimu kugura niki the purpose ya thimu kugura niki like me ni uthira thimu yakwa e business yes ngumemerekia na thimu ni thia ngina ngona ni ndathi handu ni ndamemerekia na thimu yakwa but kuria mundu ungerecire wira wake ri no guchati oya advantage yake thimu niyo kwina maundu maingi metagwo gukurania tuni nyonagia ciana ciakwa ku gain thiini wa online ungi gain atia no igire youtube yaku wikira tu video twaku ukagainaga thimu yaku mihuthira ita youtube ukaminyamu ta icio no ta gwika maundu ta macio rekei tugikuria ciana citu cirugame na njira njega na muthingi mwega nigetha future yao igakorwo irugamite ta rucio so thank you very much ni tondu nyuma rathi na mbere gutwirorera thiini na mbere gutwari ni twendete tukona comment cianyu tukona uria muratwira tukona meciria manyu ri mahana atia muratwiciria atia comment cianyu cia mithemba yothe tugakorwo tugiciona na nigetha maundu mothe makorwo makiri sawa sawa so thank you ni tondu waku mwiroreri ni tondu waku urakorwo gitwirorera ni ndiracokia ngatho cia mwanya ni tondu waku we gukorwo gituiyukia ona gukorwo we ukihanda haha nigetha tukorwo tukirugamia muthingi mweru na tukirugamia maundu mega maria megutuma miturire itu ikorwo igikura so thank you very much it's a good friday na ni friday njega ngai atunengere tumeta ni friday ni kujiachiria umuthi niguo akoraga andu aingi makenaga tondu rucio ni ma weekend ugakora maundu maingi ugakora riu andu me rucio ni weekend matirokira tene guthii wira so muthe niguo muthenya wa friday yes tugacokia ngatho cia mwanya mono makiri tondu waku mwiroreri na ndauga ni wega muno muno makiria ni ndirona mathaa mathiite uguthii no ni ndacokia ngatho uthii kuria facebook tugaga inyue ni nyue dhahabu citu mashabiki maitu ni mathahabu citu ithuo twita diaspora ithuo twita jungwa diaspora tv na nikio ndamwirira riria turi kunotisaga ni wacia maita maingi nona tagia rata ni turi gwikagira credit gia ciringi igana rimwe ria mirongo iyo ria mirongo itano nigetha nithu tugakuiyukia na tuka appreciate kiu ureka nigetha onawe ukahota kugira kugura bando ta icio na nigetha maundu mothe makorwo makiri chonjo sana thank you very much ni tondu waku mwiroreri thii na mbere gutuiyukia thii na mbere gutuma maundu mothe makorwo mesa matingiagirira we utari ho matingiagirira we utari ho thiini wa ritwa ria jesu yes maundu mothe ni mega ni ni ngoro njendete ngai muno tondu ni nyendaga ngai niwe utumaga maundu mothe magirire ni utumaga maundu mothe makinyanire ni utumaga all things to be possible so thank you very much tondu waku we uratwirorera kuhitukira kuria diaspora andu othe me kuria muburiti wa Kenya andu othe matwirira kuhitukira kuria Nyahururu Nyandarua County mundu othe wi Murang'a Githumo thank you very much ntandu wanyu gutwirorera mundu othe ungi ndungitwo Dallas Danton California Chicago inyu nyothe muri andu a bata muno makiria inyu othe murathi na mbere gutwirorera Washington
Nejoy Southampton. Nejoy matora macio mothe mutikone tari muthako. Yes. Na ndacoke gatho cia mwanya makiria. Ndirakoge na maundu mothe ni mega. Na ni ni ngukorwo ngihera mutambo ina ngiuga ni thengiu. Ni tando akuwe ngukorwo gichwirorera. Tugacokia gatho cia mwanya makiria. Cannot take it for granted. Ni tu twamenya ati micitu ni kurugama. Ni maundu maitu mothe ni mekurugama. Kwa wega. Ti kwa uru. Kwa wega na ndiracokia gatho cia mwanya makiria thina bere gutuyokia thina bere gututwa sheshen ina bemwe thina bere gututwa sheshen yaku we wendete uthie na bere guthingithia tuthingithie we have to campaign for this we have to campaign for this why am I saying so neton tarafatara mesi kurugama we even want our future leaders through these programs adrame gukura nimahote kwaririka angikorwo we nohote kwaririka in one of the discussions kindly hold me nigo tuga gaithwe Ho, hola mi. Nigeda, tuko tukeririria haria. Mwana wa Facebook na ndi itaka honorable Kimani wa moge in case of anything. No Kenya dikire haria. Na we kurira twirore kwetu kira jongwa diaspora TV dina bere kujidorera, dina bere kutuyukia na nigeda mudu mothe makoro makiri sawa sawa. Ndi kuregira gina tarani guku, ndi kuregira gina ndore magiria challenges na makova overcome. Na niki mahotira to overcome through alcohol, mahotira to overcome through kuria ndu mogite niki hiko dikaika ni mnyona muthuri ngeka ati na mundu ucio ni agire Neke hiko kimwe na gikirugama murutho macio mothe tuko tukiriria o haha thini wa Jungwa Diaspora TV na ne otugaga ukai twaraneri uka twaranerie we uka twaranerie we hali ja wa bururi we bi guko bururi twa Kenya we are global connector tuko to connect globally ona we hali ro Kenya studio situ we are all it takes nigetha tuka ku invite bi hali ri nigetha tuka ko tugitona hamwe nawe ni ndacokie gatho cia mwanya andauga tuka tukirathimika tu hamwe ngai wa moyo kuro kimurathima ndamwike maundu mega ni tando wa gutuyukia ona gututwa sheshen ina be mweri we cannot take it for granted ni ndakena ni tando gutona hamwe na ithu weekend tusemane next week muthenya wa Wednesday na withenya wa Wednesday ni ngoka na mutarani nigetha atwire atiriri ni atatugeka in deep tondu ucio ni gakore mutarani ni ohegeire maundu ma counseling ni gutwira maundu matamacio maria tuko tugithie through then ni tukambere guthie ngina mabiacara ni maandu tukumenya andu mabiacara ni mao uria makoretwo makigariura nigetha maundu macio mothe magakorwo me mega na mari mafata na mari ma wigiririki thiini wa muturire witu thank you very much nyitaga Kimani wa Yama ndareke kurike tafarida yakwa thank you very much Guririkanagia guku ni kwa Jungwa Diaspora TV mwena wa Facebook ni Jungwa Diaspora TV mwena wa Twitter ni Diaspora kinitoko Jungwa Diaspora TV ona Instagram ona Facebook ona YouTube tureita ori tu ori na Idwo tutunyite ni haha nigetha tumenye society to ni arugama nigetha tumenye ati ni twagia na muthingi yes ni twagia na muthingi mweru theni wa wa miturire itu na miturire itu ni arugama na ni twagia na muthingi na ni twagia na kindu twitaga characterization ya gukorwo tu na characters njega idwo tu mold tugena pillars cia kwirugamia na tugena dignity yes we want to have a dignity neither to hote kurugama na kwihanda thank you very much for watching inyu muratu irorera thank you very much inyu muratu ku majawa bururi ngai wa murokora kimurathima na kimwika mundu mega ni tando nyu gutuyukia ona tutu sheshen yanyu ri we cannot take it for granted gei na muthenya mwega gei na utuku mwega aria maratu marakoma aria maragia na muthenya mwega ri mutikige na muthenya mwega thank you very much oginya muthenya muthenya wa Wednesday tugacemania o haha yes o haha Oha, Jungwa Diaspora TV hatu wako tukeraniria na tugakuraniria tigutua cira na hatu tuturatua cira no no kwaria turari ura tungihota gucove no ura tungige na wigiririki no ura tungige na steps cia kumulde ciana citu cia kumulde ihiko citu cia kurugamia ihiko citu maundu mothe ni mega muno makiria na ngagua ni wega muno na ngacokia ngatho cia mwanya makiria tukinyitanira kiundu giki twi hamwe tukinyitanira kaundu-ini gaka nigetha tukorwo tukimenya atiriri maundu mothe ni mehanda maundu mothe ni marugama nigetha maundu mothe makorwo meigite wega so thank you very much for watching thank you very much ta gututua sheshen ina mbemwe thina mbere gusubscribe subscribe na wa channel itu ndakuririkane ndakwira reke ngurikanie uri ngibe ni tandu akue boka tha ici ni tandu akue guthi na mbere gutwi rorera ona we ku watch later on to nitwamenya video no niguthie viral ni jo to video no niguthie na mbere kuono o muthenya muthenya ni uri koro kimiona thi uto search kure mwena wa Facebook kwetukira Jungwa Diaspora TV mwena wa Facebook ocean mwena wa Facebook ona mwena wa YouTube ri no Jungwa Diaspora TV thank you very much andasoka gatho cia mwanya shalom shalom oginyege muthenya wa Wednesday na gurikanagia every week tusemanagia na muthenya wa Wednesday Thursday and Friday.
thiko ithatu pa week tugacemania nawe na tukaririka maundu mothe megi ukuria witu wa iheo citu na gukuria taranda citu ora tungiruga mana twihande. Thank you very much. Oginya me Thursday wa Wednesday. Bye bye till your siku tugena kariko gena na Friday jaga na weekend jaga are marakoma mukome wega are marara hoka guthie wira mathie wira wega na reko ni muthenya me wira ini ri mutigitindia na muthenya mwega ngai wa moyo kimathima na make wega. Salute you big ni jitago muheshimiwa Kimani Wayama ulita Kimani Wayama kana muru wa Kimani kuma kuria Nyandarua county ngai wa moyo ake okimurathima ngamwendetheria ngai jega ngamwendetheria muthenya maundu mega mafanikio mema na murathimike na ngai amuhingiria kemuririria na ciana citu cirocenjia thini wa ritwa ria Jesu. Yes, amina. Thank you anda magala oginya muthenya wa Wednesday. Thank you. Gito ni hongisha jamukira Dereti mwaki mwaki Tukayo kia natuga kugwela tarada Tiri ginereu Noru mudhenya wa Jumatano Aramidhi na Juma Tafariri ni awe tiri dhia show Ugi telefoni Mweshimi wa Kimani Wayama Mutaboti uge Ni Jongwa Diaspora TV Dukai tukone muagoyu Dugi uke tuterete Woko titako kumago.